Yes, gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ o ta ũrĩa ndakwĩra hatirĩ ũndũ ta nganja ũrĩmi wa nyanya ta menya wĩ bata na nĩ gũkũ tũkire twathoma maingĩ megiĩ nyanya na nyanya ya mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria kĩrĩa tũkwamba kwarĩrĩria rĩ ndũnandarĩria nyanya ĩno yũmĩrĩirie nĩkĩ gũkorwo ngothi yayo tondũ ũngĩthiĩ harĩ nyanya ingĩ rĩ reke twĩno twambe tũige thĩ no ĩno nĩ ya green mũno tũirĩrĩrie nyanya ĩno nyanya ĩno rĩ ũngĩrora ina ngothi nyũmũ ta tũire yaũmĩrĩria ngothi nĩkĩ? Nyanya ĩno nĩ tũhũraga kĩndũ gĩtagwo calcium mũno. Ĩĩ ũguo ũkĩkĩra bataraitha nĩ ũmenyaga he ndawa ya nginya ndawa cia calcium nĩgetha ngothi ĩno yũme. Yes. Shape ya nyanya hihi nĩ kũrĩ ũrĩa determinaga ũrĩa ĩgũthiĩ thoko? Thoko nacio nĩ tofauti. Gwĩ thoko yugaga ĩrenda nyanya ĩno ya raundi na kwĩ thoko yugaga ĩrenda nyanya ĩrĩa ya mũcomoro. Ũguo no ũrĩme nyanya ya mũcomoro ĩthiĩ ĩringane na thoko ĩtarĩ njega. Ũguo yage ũkore na nĩ ũthiaga ũkora mbegũ ĩno ya raundi na ĩyo ĩngĩ ya mũcomoro mbei itiratwarana kũringana na thoko iria ciĩkuo. Ũguo gwĩ thoko ciendaga nyanya ĩyo ya mũcomoro na gwĩ thoko ciendaga nyanya ĩno ya raundi. But mostly mendaga nyanya ĩno ya raundi. Bwana Gĩtahi, ngĩũka ngĩũrĩrĩria ndĩrerwo ũkoretwo wĩ consistent kana nĩ ũkoretwo wĩra ũyũ wa nyanya ũkĩwendereithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũkuga atĩrĩrĩ, ona nyanya rĩrĩa yauma raithi ũrĩ o thoko-inĩ, rĩrĩa ĩrauma goro ũrĩ o thoko-inĩ, atĩ we rĩu nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩ balance mathabu mau ma kuga nĩ ngũ supply, demand and supply, we nĩ ũhotete kũmĩ meet. Ta twĩre nĩkĩ kĩu gĩtũmĩte ũkorwo wĩ thoko-inĩ o rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ o mweri o mweri? Niĩ nĩmaga o season nĩ thiaga na ndanahĩa, ndanahĩa mbeca nyingĩ kĩmiti no ndacokire o kũrĩa ndahoete mbia ngĩmera tondũ ndĩraheire na mwĩ aira ndĩraheire rĩ no mbeca ingĩ mũkũ no mbeca ingĩ mũkũne ngĩcoke o harĩa wabici ĩrĩa yakwa ngĩkoragwo ya mũgũnda tondũ ndikĩrĩ na wabici ĩngĩ na ngĩkĩheo mbeca na ngĩcoka o kũrĩma-inĩ. Thĩinĩ wa ũgayania wa mũgũnda kana rĩrĩa tugaga intervals cia rĩrĩa mũndũ aragĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgetha, hihi nĩ ũhotete kũgayania mũgũnda waku ũgakiuga ĩka ĩno ngagetha season ĩno, ĩka ĩno ngagetha season ĩno, ĩka ĩno ngagetha season ĩno? Ta rĩu niĩ nyanya handaga, ndahanda ũmũthĩ gwĩ tarĩki akorwo nĩ tarĩki ĩmwe, ndĩmĩheaga interval ya mweri ũngĩ ũmwe ngahanda nyanya ĩngĩ. Ũguo ĩno ona ĩngĩaga gũkora mbeca, ĩno ĩngĩ nĩ ĩgakora mbeca. Ta rĩu ĩno nĩyo ngũrũ harĩ ĩ harĩa, ĩyo nayo nĩ ciatiganĩte na mweri kana mweri na nuthu. Ũguo ĩno ĩgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra nĩ ngũkorwo ndĩna nyanya ĩngĩ ndĩratua. Ngiuga nĩ gũthiĩ ũguo harĩ o nyanya ĩngĩ ngũhanda. Ĩĩ tondũ kũrĩ o kũndũ kũngĩ ngĩharĩirie gwa gũkĩhanda. Andũ ethĩ thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ ũndũ wa bata mũno ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrorwo, na nĩ tũrageria mũno gũkorwo tũkĩra andũ makorwo magĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi. Hihi ta twĩre, andũ ethĩ nĩ metĩkĩrĩte kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa nyanya? Reke njuge andũ aya ethĩ niĩ no nyende ndĩmarĩrie, mũndũ ũgũkorwo hihi ahingũrĩte ka akaunti gake o handũ, nĩ abatiĩ gũthiĩ kuo na akorwo no athiĩ ta kũndũ ta Equity, nĩ athiĩ akorwo ndarĩ na akaunti nĩ ahingũre akaunti, nĩ anjie project tondũ kũu gũtirĩ project gũtirĩ mbeca cia project citaheanagwo kũu. Ũguo mũndũ mũnini ũkinyĩtie mĩaka ya kĩbandĩ ena rũtha rwa gũkorwo ahingũrĩte akaunti. Nĩ athiĩ hau ahoe tũbeca twake, anjie kanuthu gake ĩka, anjie ĩka, ũguo niĩ kĩmiti ndanjĩtie na ĩka ĩmwe. Ĩka ĩmwe nĩyo ndanjĩtie nayo. Thaa ici ndĩna ĩka makĩria ma ikũmi iria ndĩratua nyanya. Ũguo korwo ndianjirie na ĩka ĩyo ĩmwe ndingĩkinyĩte harĩ ĩka ici ikũmi. Nĩwona? Ũguo mũndũ anjagia na ikinya rĩmwe. Thabarĩ wanjia na ikinya rĩmwe ũkinye merĩ nginya ũkinye o harĩa ũgũthiaga. Ihinda rĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩeterera nĩgetha ũnengerwo rũni rwaku, ũkore rũni rwaku rwa ndinauma rĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũkwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgũra mbegũ kana nĩ ũkwagĩrĩirwo gũkombora mũgũnda ũkore mũgũnda nĩ ũrakomborirwo kana ũrakaheo process nene mũno rĩrĩa wathiĩ kuoya rũni. Hihi Equity ĩkoragwo ĩhana atĩa harĩ mũrĩmi rĩrĩa athiĩ kuoya rũni? Moka ngiraũndi na mona mũgũnda nĩ waku nĩ mathibitica nĩ waku, mbeca ũheagwo the next day. Ũguo ingĩthiĩ ũmũthĩ Equity ndĩmere nĩ ndĩrenda mbia na moke nĩ marora nĩ ma assess ũrĩa ngwendaga tondũ no mone no njũke ndĩmere ndĩrenda 500,000 kana mirioni ĩmwe no makore mũgũnda wakwa hihi nĩ mũnini ndũngĩruta production ya mbeca iria mare no mathiaga maka assess nĩma mbeca ici mũndũ ũyũ mũrĩmi ũyũ arenda rĩ nĩ ikũmũteithia na nĩ ikũmumĩrithia kĩmera gĩkĩ mũthenya ũyũ ũngĩ wa ũheagwo bomu hau hau no mũthenya ũyũ ũngĩ ũkoragwo ũikĩirio mbia ciaku ũguo ndũngiuga atĩ nĩ waga kũrĩma tondũ Equity nĩ makũima mbia. Harĩ kĩndũ kĩmwe njugaga nĩ kĩo kuoya rũni, no nĩ kĩo kĩngĩ gũtigĩrĩra nĩ wahũthĩra rũni rwaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩre twagĩrĩirwo kũhũthĩra rũni rwitũ na discipline ĩhana atĩa? Discipline ya rũni nĩ ũkuga kĩmiti ũngĩheo 500,000 ũrute ciringi 100,000 harĩ mbeca icio na ticio ũrabangĩire, mbeca icio ndũkahota kũrĩha. Ũguo discipline ya rũni nĩ waheo rũni ũ make sure wanjia kũruta thiĩ ũrĩhe mbeca cia ciene. Wakorwo nĩ cia Equity amba ũmũrĩhe we tigwo na baida. Yes. Ũguo nĩguo na ũngĩeheria ciringi 10 harĩ mbeca iria ũrahetwo, mbeca icio nĩ ũkaherwo nĩ kũrĩha rũni rũu, tondũ nĩ wathire ũgĩkĩra expenses ingĩ iria ũtaratarĩire. Ataaramu nĩ andũ a bata na no nyende kũmenya hihi kwĩ ataaramu arĩa mũkĩrutithanagia nao wĩra nĩ ũndũ wa ũrori wa nyanya ĩno gũtigĩrĩra mĩrimũ kana tũrũgi na tũtambi tũtinakweheria thoko-inĩ. Ataaramu nĩ makoragwo marĩ aingĩ kũringana na kambuni cia ndawa, ũguo o mũndũ nĩ okaga agĩtaragĩria nyanya ya ndawa kũringana na kambuni. Nĩ ndĩ mwanake ũkaga wa kambuni, agoka akarora akanjĩra batiĩ kũhũra ndawa na. Ana to mũhaka akorwo na ndawa ĩyo yake, no anjĩrĩre ndawa ya kambuni ĩngĩ. To mũhaka anjĩre ndawa yake. Ũguo no anjĩre ndawa ĩno yakwa tũrahũrĩte rĩ, nĩ tũcenjie rita rĩrĩ rĩngĩ tũgũre ndawa ya kambuni fulani tũotanĩte. Andũ arĩa makoretwo manengeretwo kana maigĩrĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũka kũrora arĩmi ũrĩa marakorwo magĩka nĩgetha mahote gũteithĩrĩria county government kana national government thĩinĩ wa gũteithĩrĩria arĩmi na mataro ma ũrĩa nyanya yagĩrĩirwo kũrĩmwo kana ona mataro ma rĩera ũrĩa rĩraikara, hihi nĩ mahotaga gũka kũmũcerera tondũ acio nĩo twĩtaga extension officers a thirikari, nĩ mahotaga gũka gũkũ kũmũteithĩrĩria? Ũrĩa ingiuga thirikari ĩno ya Laikipia, niĩ hakwa ndirĩ ndona mũrĩmi wa thirikari ũkaga gũcera mĩgũnda. Na no njũrie atongoria aitũ arĩa mekuo nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtũceragĩra mĩgũnda-inĩ ta ĩno, magatũtũmĩra agricultures, magoka magakĩrora mĩmera itũ, nĩgetha hihi handũ tũngĩgwa kana handũ tũtoĩ rĩ, tũkorwo twamenya. Yes. Rĩrĩa watua kwendia nyanya yaku rĩ, hihi ũnditaimainaga mũno mũno kũhĩtũkĩra broker kana hihi we mwenyewe nĩwe wĩyendagĩria kũrĩ andũ arĩa megũthiĩ kũhũthĩra? Mũno mũno tũtũmagĩra kĩndũ andũ metagwo brokers. Yes. Brokers nĩo tũkaga tũka negotiate makona mũmera. Nĩguo. Nĩgetha agĩtĩra mũndũ ũrĩa aretĩra ta wa Gĩthumo, ndoĩ nyanya ĩrĩa arerwo ĩhana atĩa. Ũguo broker nĩyo ĩmwĩraga atĩrĩ, nyanya nĩ ndona, nĩ thaka, ĩhana ũna na ũna, tũma ngari. Nona? Na broker ũyũ noyo ĩheaga mbei. Nĩguo. Ti mũgũri ũheaga mbei. Broker nĩyo ĩrutaga mbei ĩgakwĩra nyanya ya ũmũthĩ tũrendia ũna. Nĩguo. Ngamwĩra nĩ ngũhota kwendia ũguo kana ndikũhota. Nĩguo. Na no ahe mbei. Yes. Rũciũ mũgũri oka tũ negotiate no ĩgwe kana yambatĩre kũringana na mbei ĩrĩa broker yahe. Na tarĩrĩ broker koguo nĩ kuga nĩ andũ a bata. Broker nĩ andũ a bata. Nyitĩrĩra hau. Ndũngĩhota kwendia hatarĩ broker. Atĩ nyitĩrĩra hau, arĩa othe matũrĩte morĩtie hihi broker ũyũ nĩ twehererie broker cieka gwathiĩ nĩ wĩra ũrĩa makoragwo marutĩte. We ũgĩkũria nyanya kuma mĩeri ĩyo 3 ka mĩeri ĩyo 4 nĩgetha uge nĩ ũkwambĩrĩria gũkorwo ũkiuga nĩ ngũgetha. Nake broker mĩeri ĩyo 3 ka mĩeri ĩyo 4 akoragwo agĩetha mũgũri. Nĩ tũgũcokereria, nĩ njũĩ gateto kau nĩ karehaga mwaki mũno, no nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda hatarĩ coho tũtarĩrio atĩrĩrĩ bata ũyũ wa broker ũkoragwo wĩkĩ, na hihi no ũkorwo na broker arĩ ega na broker oru, tũmenye hihi broker aya mokagĩra. Ndũkahutie mũtambo ũcio, tũgĩcokereria tũgũkorwo twĩna nyanya ĩrĩa ĩrathiĩ thoko.